Muthoni mutumia uria kiriro giake kia miaka miingi kiracenjirie na gutuika mitheko kumana na gutanahirwo na mwana, kiheo kiria akoretwo etereire na nyota nene. Thabari iria aroiga ndikoretwo iri huthu. Nimefurahia sana kwa gift ambayo Mungu alinipea, na nilikuwa nimekaa for a while bila mtoto, but wakati nilikuwa naenda through FB ndio nilipatana na Maria. Agitariria aihuirwo ni gikeno kiingi, Muthoni oigite arakoretwo oritwo ni mwihoko wa kugia mwana, indi thutha wa kurumirira mawatho ma urigiti nionete moimirira mega. Hata sikukaa sana, nilipata mtoto tu, hata I think ilikuwa few months nikapata mtoto hii. Sina encourage wa mwenye ampati watoto, mmekaa sana bila kupata watoto. Maria is the best. Ukimwona atakusaidia hata kama umekaa miaka ngapi. Mary Muthoni kuma Marian Natural Remedies, umwe wa andu aria makoretwo magitirithania thabari-ini ino na Caroline Muthoni, atariirie na kuhinyiriria bata wa kuhuthira dawa cia kimerera hindi iria atumia mekora na mathina ta maya ithenya-ini ria kuhanyuka gwikwo operation thibitari-ini. Atumia aria othe mena thina, na especially tondu atumia maingi option ya mbere ikoragwo ya kurutwo, either kwa ni fibroids ingi ni kurutwo kana kwa ni mikihate ni guko operation. Atumia acio ndingi mera ati mahimbirie dawa cia kimerera. Dawa ici ni njega na ni dawa tuthieta na mbere tugikaga research gutigirira ati ni twagia na dawa makiria oria ya iria nginya twirete ta ici dawa cingihota guteithia andu makiria handu ha gwikagwo operation. Muthoni hamwe na aruna ake mari na gikeno thutha wa muruna wao gutanahirwo na mwana, mahinyiriirie muingi kuhemberia dawa cia kimerera na arigitani akindiriku wa dawa ici iri njira ya kuhonia mirimo yao gutari na ngarama nene. Tukite gwikira wira ati Ngai ni ekire family ino na mena gikeno muno makiria no muthi ono gramudi tuli ya gukungwira riu ena kana gake riu kena mieri 8 na kana kega muno karakura wega. So onawe wi hau ringi wina thina ucio wa infertility, tukite gukwira kwina mwihoko. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Gutiri undu uremaga Ngai, bata ni kwaga gukua ngoro na kugeria uria wothe ungihota gukinyaniria undu ucio. Na tukira ripoti ingi ni ati gikundi kia andu ethi o hamwe na atumia kuma wodi-ini ya Gathara kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na kothi cia moko thutha wa kuhurwo njeki ni gikundi kimwe gitari gia githirikari mwena ucio. Arugamiriri ha gikundi giki nikio Patience Manga Foundation maugite muoroto munene wa guteithiriria aikari aya niguo kumahe uhoti wa gwiturira mieke yao ya mawira na mahote kwirugamirira miturire-ini. Thukuru-ini wa Mwiteithia Secondary mwena wa Engineer Nyandarua ni ku andu ethi na atumia matinyihire 500 maragomanite niguo kwamukira maratathi ma githomo thutha wa kuhurwo njeki ni gikundi gia Patience Manga Foundation thutha wa guthoma na kuhituka kothi itiganite cia moko. Arugamiriria gikundi giki matongoretio ni MCA wa Kwamurwo Nyandarua Patience Manga maugite muoroto munene wa gikundi giki ni kugacirithia miturire ya aikari niguo mahote gwikuria. Maroretwo igana rimwe undu ringi mera muthenya wa umuthi ni ati kothi cio ma fundithio ni arimu aitu akuma Exodus Driving School, akuma Ajira Digital, arimu akuma Patience Manga Foundation aketari muthie muonjorithie taranda yo ndugathi kuiga certificate yo mucie umagare okorwo ni mutumia waji kuruga kahua na madathi ukendia hau hanyu ukona mbia. Ena muyuthi kana muikari wa Nyandarua wina skill kana eno ndwage kana ndari na certificate na riria turonire kioneki kiria muheshimi wa Patience Nyambura Manga ena kio Governor aratutuma guku nigetha tuke tunyitanirire. Hindi igongona riri Manga oho ni aruguritie ibuku rieru na itanya ria kuhe andu ethi mwihoko ikinya riri gitugirio ni atongoria a Nyandarua aria marekinyitie. Mbeu njithi ni makoretwo makigerera mauritu maingi ta uhoro wa unyi wa njohi na dawa cia kurefia na ngakorwo ndi mentor wa guku macinani na riria ndironire maundu maya ni maingihite muno kwi mbeu njithi na ciana citu thiini wa macukuru ndirona ndimekire mabuku-ini. Nie ta mutongoria thiini wa kaunti ino ya Nyandarua ni turarora muno maundu maria tungiko tugika tuteithanie na muingi nigetha to improve welfare ya andu aitu. Itura niri reraga mwana agacoka guka
akamarera riu Manga ni mumurerete nake ni hindi aramura ni hindi aramurera. Mwena-ini wao aikari aria magunĩkĩte na kothi ici cia moko ni meranĩire gwĩkũria. No turie thirikari korwo yahota ku channel empowerment icio ireka kuri ikundi ta giki kia PMF kia Patience Manga Foundation no kihote gukinyira andu aingi muno guku mashinani tondu maroka muthenya umwe magathie na Patience akoretwo ari guku na akayana certificate. Tureciragia ni tuikuruga muno ta atumia haria tukinyite no turekorire tutiui kuruga riria turanjirie guthoma ni turathomire maundu maingi muno ni atwikite undu mwega muno na wa bata ni tondu korwo tie andu ingi ringi mangirathie njira-ini iria njoru. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riu tugutuikania imwe kwa imwe nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga. Unyihu wa arigitani a murimu wa endometriosis uyu ni murimu uria ugumagira airetu na atumia hindi ya kahinda kao ka mweri. Unyihu wa arigitani ukoretwo ari thina munene guku bururi-ini na gucungirira namba nene ya atumia gutangika hindi iria maracaria urigiti wa murimu uyu. Kuringana na ndagitari Joe Njagi uria ni mutaaramu wa murimu uyu no mathiete na mbere kuhinyiriria arigitani makiria metikire kwigwatira ugi wa kurigita murimu uyu niguo gutangikira namba nene ya atumia aria makoretwo naguo. Wainina wakiarie na riboti ino. Murimu wa endometriosis uria ukaga na ruo hindi ya kahinda ka mweri kuri atumia ukoretwo ari thina munene kuri namba nene ya atumia amwe magite mioyo yao kumana na kwamukira urigiti. Kuringana na ndagitari Joe Njagi uria ni mutaaramu wa murimu uyu kuma thibitari-ini wa ACK Mount Kenya kaunti-ini ya Kirinyaga gukoretwo no nyihu wa arigitani ya murimu wa endometriosis na uguo namba nene ya atumia aria mari na thina uyu matikoretwo makiamukira urigiti ukinyanĩire. Gitumi gia gukora mokite thiini wa training iyo ni tondu ni tukoretwo tukiona murimu wa endometriosis makiria wina arwaru maingi ma Africa. Wa mbere ni barakoretwo twitikitie ati murimu wa endometriosis muno tinyitaga kana gumagira arwaru airu. Njagi augite kuri na bata munene arigitani kwigwatira ugi hari urigitani wa murimu uyu makiria riu kuri na mashini cia kiriu cia laparoscopy iria igacĩrithitie mĩang'o ya ũthĩnjani kana surgery kuri atumia na kuruta tissue iria ikũrĩire nyũngũ-inĩ ya ũciari. Bena bata wa gũkorwo tũkĩ-train arigitani na mũno to gynecologists me maiki ona madagitari ya mangi nigetha tukorwo tukibota gukorwo ni tura diagnose murimu wa endometriosis na arwaru makorwo ni marakorwo makibewa urigitani ukorwo tene mbere ya murimu uyu uthiite na mbere gukura na kugomera arwaru. Njagi aritio hindi ya mathomo maria makuruhanitie arigitani kuma na nja wa bururi aria mokite guku bururi-ini guthoma ciĩgiĩ urigitani wa murimu wa endometriosis makiuga riu mari na ugi wa kuigana uria megukorwo magitambia mabũrũri-inĩ mao ni ugutangikira namba nene ya atumia aria mari na thina uyu. Tukorwo tukiba arwaru urigitani wa endometriosis wena Really, my experience here has been so wonderful in the sense that my journey into laparoscopy started more than a decade ago. I've been to several countries to acquire knowledge, skills, laparoscopy. Again, that gave me room to start the program in my facility. Nimagathĩrĩrie mashini cia kĩrĩu iria maugĩte nĩ igacĩrithĩtie mĩang'o ya ũthĩnjani kũrĩ atumia matekũigua ruo na makahona na ihenya. Laparoscopic surgeries and hysteroscopy, fine-tuning my lap hysterectomy skills, lap myomectomy and other endometriosis lap surgeries. It's been a nice time being here, learning more about laparoscopy and many other ways by which we perform lap surgery. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitari-inĩ wa ACK Mount Kenya, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.
Mwirari mwende riboti iyo ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niyo gututirihira mohoro maitu tuku wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na andu-ini haria othe mateithire ukinyanira kwa mohoro maya tagwo Njoroge wa Kimani mwathi na njira ciikauma wagaki wa Muthoni ndugathie kuraya ikigera thaa 4 ni ithaa ria tabarira kwibanga na Ngugi wa Karanja. Utuku mwega, Ngai akurathime. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa